Mũigana wa arwaru a mũrimũ wa covid-19 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wambatĩrĩte maita matatũ ma ũrĩa kũrarĩ hĩndĩ ya mũrurumo wa gatatũ wa mũrimũ ũyũ. Gavana wa Kiambu James Nyoro akĩgwetania ithabu rĩrĩ na ũteti ũrĩa ũrarĩ kuo hĩndĩ ya kambeini na gĩthurano kĩnini gĩa Kiambaa na wodi ya Mũgũga. Situation ya covid thĩinĩ wa Kiambu County ti njega na nĩ tũrerĩtwo ũguo. Ngwĩciria nĩ ũndũ wa ithurano iria irarĩ kuo na maũndũ marĩa mothe mararĩ kuo. Nĩ tũrageria o ũrĩa tũngĩhota gwĩka nĩ ũndũ twĩrĩndĩ. Rĩu kumanagia na kuongerereka kwa arwaru, thibitarĩ wa Tigoni ũrĩa ica ikuhĩ ũrakoretwo wahingũrĩrwo arwaru a mĩrimũ ĩngĩ, rĩu nĩ ũhingĩtwo na gũtigĩrwo ũtungatĩre arwaru a covid-19 tu. Covid center itũ ĩna itanda 330. County yothe ĩna itanda 1,000 including our level 5 hospitals. No patients acio nĩ aingĩ mũno. Rĩu turahota kũiyũria mũtũngi wa oxygen wa tani 3 o mũthenya o mũthenya. Koguo nĩ tũkwenda kwĩra andũ ona tũkĩharagĩria memenyerere tondũ covid ĩno nĩ ĩrĩa yonekaga India. Koguo nĩ handũ haritũ mũno na tũtikwenda gũtuĩka overwhelmed. To kaunti ya Kiambu arwaru a covid-19 mongererekete amu kũringana na ndũmĩrĩri ya o mũthenya kuma kũrĩ thirikari, kũrĩ na arwaru erũ 550 arĩa monekete kũrwara kuma andũ 4,000 arĩa mathimĩtwo. Rĩu gĩkĩro kĩa mũrimũ gĩgĩkinyia gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ 100. Arwaru arĩa mahonete ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku nĩ 746, 700 makĩhonera mĩciĩ, nao 40 makĩrigitĩrwo mathibitarĩ-inĩ ngũrani. Riboti-inĩ ĩyo ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩ na andũ 7 makuĩte mahinda-inĩ matiganĩte thutha wa kũhotwo nĩ covid-19. Njanjo ya mbere na ya kerĩ ya covid-19 ĩhetwo andũ 1,600,000 gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.